niki mutumia niwe muhuthu ku achieve orgasm as opposed muthuri ku ejaculate kana guita tikuo kugia orgasm aite maundu manga makuhuthiire biu nyina sari jabura waku ri yari bora twatwaria university aragi horo guita bagira tu hato baginya jonoke Tira ni ndagitari nyathu tigocoka kuga horo wa kuheana na kuheo gutiri kuheana na kuheo ni andu gwika atia ni gukenanira andu gukenanira na gukenania yes na gukenania so gya gatatu hingura na witikire ati gikeno gyaku gi thiini waku na gyake gi thiini wake na nikio we areka tondu guo niguo uramukenia angikorwo no igwa ni arenda reka uri uragukenia mwire na wendo tiga gwikiraga Ndakugeithia murori wakwa choke kunyita ugeni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mwiyako wakwa ni tena mboko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo githi maundu mothe makoretwo makigacira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbare ya marigu urakorwo kinyamukire moko mwe thiini wa moko etagwo Gilsfort mwena wa Murang'a na ni kundu kwega muno ngiko huruke na family yaku na arata aku kundu kwega muno at least guthaka muno kamucii kega handu ngiuka wihithe wewe wethaga handu ngihuruka na family yaku na arata aku uririo cia kiriu kamucii kega handu hega wicirie horo wigie Gilsfort mwena wa Murang'a kundu gwetagwo Maragi tukuragira tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukuragira maundu maritu ndu makwa makigira thiini wa uturo na kwina andu angi moka kwiturura guku kwina andu angi moka gukena guku tondu tukenaga hingo ciothe nikio gitumaga twitwo the Morio family, the only family with the positive vibes na tugacokia ngatho cia manya muno Terrain Africa mario kuo hama ritwa makwa njitagwo Simon Mwangi nie murugamiri munene wa kambuni ya Terrain Africa ota uria ngoretwo ngirira aigithia a kambuni ya Terrain Africa ati town ya Matu ni town ikurite na speed nene tondu Matu niyo second largest thiini wa Machakos County ota uria urona haha ndugamite ndi mukira wa bara na ungirora mwena wakwa thutha kwina mafengi kwina mathibitari na kwina fegi ciothe cia aina thutha wa cameraman wakwa kwina ma petrol station mothe ungirona town ya Matu very busy maundu maria mothe ngoretwo ngimwirira ni uhoro wa mana nikio ndera andu akwa turugame Matu ndimataririe after haha turi ni ndagika 5 kinya guthie mugunda uria ndiramwirira wa Barista Gardens. Otogo ndamwira investors at Terrain ati kuma barabara ya Garissa Road ni mita 800 ugoka guku woka thiini wa mugunda uyu ri tutinangitie plot cia 50 by 100 na after plot igiri tukamwikira barabara citu ciothe ni tugradete ungirora mugunda uyu all allowed tuirigite na thitima electric fence niyo twikirite tugacoka tukawo add value na kuga atiriri ati guku utuku nota muthenya tugekira matawa lights gwikira all over ungirora hale tumwikiriire gate permanent na nikio turuga atiriri woka thiini wa Barista Gardens ni gwaka na gutura aria marenda kubanga kuigithia na ithui mugunda uyu wa Barista Gardens tutinageti wa icio cia 50 by 100 iria turamwenderia na muigana wagura kashi 350,000 wagura na installment tugakwenderia 400 ni tuheanaga offer ta kambuni ya Terrain Africa wagura broti nya kashi tugakuhe kiwanja kiu kimwe free kambuni ikarugamira processing ya title na ikarugamira process ciothe iria ciendekanaga nigetha wigwatire title icio ciaku cire ithano ungirora mwena uria haria tupakite ngari iria citu ni ati haria hena kiwanja namba 91 kiu ta kambuni ya Terrain Africa ni irutire ikahe andu aria othe makugura guku nigetha o mangikenda gukihuthira na njira o imwe o kana iri ingi ni itha ni gwaka kindu kiri Safari Public kana ni kindu kiri tamai ni tumahete kiwanja kiu tugacoka tukauga atiriri ofeno ya 350,000 de class follower koguo ri turona tukumira ni mweri wa June twakinyia July ri tuongerere to 400 then installment ithie to 450 waingira thiini wa haria njira Kibandini ukiingira mugunda-ini ni ukuona twina cukuru ya Kibandini secondary ni ukuona twina cukuru ya Kibandini primary school woko koguo mugunda witu turigiceirio ni academy itago Rainbow Academy iyo ni day and boarding wakinya guku gwitu ni ukuona twina majirani aria makite na twina mathibitari o maria maturigiceirie
mugunda ni title. Ndukanerwo horo wa certificate, ndukerwo horo wa agreement. Mugunda ni title. Mugunda witu wothe na aria managithia na ithuĩ nĩ moĩ twendagia kĩndũ kĩna title. Ofici citũ ikoragwo ciĩ kũrĩa Ruiru town, Star House. Nyũmba ya Star House rĩ ikoragwo main stage ya Ruiru, ũrĩa ngari ciumaga. Building iyo nene ina supermarket ĩtagwo Power Star. Kũu nĩkuo tũkoragwo, 3rd floor, room 304. Hohoro makĩria nĩ ngũheana namba ya ofici nĩ 0713 64 22 21. No maita maingĩ nĩ nyendaga kũheana kinya namba yakwa nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũnjũria kĩũria nĩ 0713 64 22 21. Na Promito marĩ okuo. Wĩ mwega, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito. Ngwenda gũkũria atĩrĩ, nĩkĩ kĩgiragia ũkorwo wakĩte gwaku na nĩwagũrire mũgũnda? Nĩkĩ gĩgirĩtie ũgĩe nyũmba yaku ya gũikara ona kana nyũmba yaku ya gũkomborithia? Gũkũ kwa Promito tũkwĩraga tũgũteithagĩrĩria gwaka ũtarĩ na mbeca ciothe, ũtigwo ũgĩtũrĩhaga o pore pore. Tũkwĩraga wethe o 30% kana ona 40 gũthiĩ na igũrũ, icio ingĩ nĩ ithuĩ tũgũkombithie na tũcoke tũgwakĩre nyũmba yaku. Kwa ngerekano, ta rĩu nyũmba ĩno ũrona haha ĩ mwena wa Ruiru, mwena wa Mebley. Mwene rĩrĩa atũiguire na akĩigua ũrĩa twĩkaga, agĩũka agĩtuonia mũgũnda wake, agĩtwĩra nĩ arenda nyũmba iria twĩtaga duplex. Wĩna nja ũrona tarĩ nyũmba ĩmwe, no waingĩra thĩinĩ nĩ ũgũkora nĩ nyũmba igĩrĩ citiganĩte na ciraingĩrĩrwo kũndũ ngũrani, tondũ nĩ endaga nyũmba ĩmwe angĩhũthagĩra na gũkomborithia rĩrĩa atarĩ gũkũ, nake yake ya gũikaraga rĩrĩa oka gũkũ, ũguo akamũthũkũmagĩra ĩrĩ o compound-inĩ ĩyo. Nyũmba ĩyo agĩũka agĩtwĩra meciria make, tũkĩmũcorera tondũ nĩ tũkoragwo na architect aitũ a gũcora, tũkĩmũcorera na rĩu nĩ tũrĩkĩtie na mũciĩ wake ũhana ta ũũ. Rĩu tũtigĩtio gwĩka landscaping kanini o gũkũ nja nĩgetha tũmũnengererie mũciĩ wake ambĩrĩrie kũũhũthĩra. Ũguo nĩguo tũrakora tũngĩka na mũgũnda waku kana kĩaya gĩaku ũngĩtũnengera kũringana na kĩrĩa ũtanyaga we gwaka. We wethe 30% na no wambĩrĩrie gũsave oro kahora 30% ĩyo ũcokanĩrĩrie na ithuĩ tũcoke tũgwakĩre nyũmba ĩyo ĩngĩ, ũtigwo ũgĩtũrĩha. Tũkũhe nginyagia kahinda-inĩ ka mĩaka 7 kana mĩaka 5 o ũrĩa tũngĩiguanĩra kũringana na thogora wa nyũmba yaku. Kana no ũhane mũndũ ũyũ nake nĩ customer witũ, akoragwo nja wa bũrũri na akoragwo kũrĩa mwena wa Europe, na twendaga kũmwakĩra gũkũ mũciĩ gwake nyũmba ĩno ya 4 bedroom mwena wa Nanyuki. Agĩũka agĩcagũra nyũmba ĩmwe itũ iria tũkoragwo tũcorete gũkũ, tũkĩmũhe nyũmba ĩyo. Rĩu nĩ tũmwakĩire mũciĩ ũcio na tũgathiĩ tũkũrĩkĩrĩirie, na rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩmũnengereria nyũmba ĩno. No gwethenjire 30% aitwĩra twake nyũmba ya mbere tondũ nĩ akwenda gwaka ingĩ nyingĩ cia gũkomborithia ona ingĩ cia kwendia tondũ kwao nĩ very prime iria ingĩmũteithĩrĩria ũguo. Nake ũyũ kĩaga-inĩ gĩake mwena wa Naivasha gĩatũraga gĩthakagĩrwo nĩ ciana, ng'ombe ikĩrĩithagĩrio ikĩhĩtũkagĩra hau hake. No rĩu nĩ tũrĩkĩtie gũconvert kĩaga gĩkĩ tũgagĩtua mũciĩ wa 4 bedroom pitch roof. Ĩno tũrĩkĩrĩirie rĩu mũciĩ wake wĩrĩndĩ wa kũhũthĩra. O nake ũkĩria agĩũka agĩtũnengera agĩtwĩra kĩaga gĩkĩ nĩkĩo gĩkĩ, agĩtuonia agĩcagũra mũcoro witũ tũkĩmuonia kĩrĩa tũkũmwakĩra, na rĩu nĩ tũrĩkĩtie kũmwakĩra na tũmũnengerete, na arĩ na mĩaka ĩigana ũna ya gũthiĩ na mbere agĩtũrĩhaga arĩ na mũciĩ wake. Kana nyũmba ĩno ĩ mwena wa Kitengera, nayo ĩno tũrambĩrĩirie last year o ta ici ingĩ, na rĩu nĩ tũrĩkĩtie gwaka mũciĩ ũyũ na nĩ tũgũkorwo tũkĩũneana. Nĩ wa 5 bedroom na nĩ ũkuona ũrĩa ũrĩ mũnene. Agĩũka agĩcagũra, nĩwe wendaga, warĩ na meciria ma kĩrĩa endaga, ũguo na ithuĩ tũgĩcora magĩikara na architect witũ, ĩgĩcorwo nginyagia nyũmba ĩyo ĩkĩingĩrana. Akĩetha 30% ĩrĩa acevaga o kahora rĩrĩa aiganĩria, agĩtwĩra rĩu ambĩrĩriai gwaka. Tũkĩambĩrĩria gwaka tũkĩmũkombithia mbeca icio ingĩ, na rĩu mũciĩ naguo nĩ ũrĩkĩtie kũrĩkĩrĩra. Haha na nĩ njũĩ ndanakuonia maita maingĩ, haha tũrĩte hatetwo mahuti, kĩarĩ kĩara na wanaigua nginyagia mwene akiuga hihi kũrĩ video-inĩ citũ. Rĩu haha nĩ tũgũtuĩte compound ya mũciĩ na tũgathondeka mũciĩ wa kwĩrorerwo, ũrathiĩ andũ makĩhĩtũkagĩra makĩroragĩra, tondũ rĩu mwene nĩ tũmwakĩire mũciĩ wa 4 bedroom pitch roof mwena ũyũ wa Kahawa Sukari. Rĩu mũciĩ ũyũ naguo nĩ tũgũkorwo tũkĩũneana. Mwene ndekũbatara gũkombora rĩngĩ kana gwethagĩrĩra gwa gũkoma rĩrĩa okĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, tondũ rĩu ena mũciĩ wa kwĩrorerwo ũrĩ haha. Ũguo nĩguo tũrakwĩra ũngĩka. Tũrenda tũhũrĩre thimũ 0729506506 0729506506 kana ũtwandĩkĩre email we wendete kwandĩka email info@promitoltd.com.
utwire ndina mucii neno niyo nyumba ire ndĩrenda gwakĩrwo ũtuonie nyumba ĩyo kana ũcagũre imwe citũ na ithuĩ tũgũteithĩrĩria wethe 30%, na no ũhingũre account wambagĩrĩrie gũsave o kahora tũcokanĩrĩrie 30% ciaigana ũtwĩre twambĩrĩrie gwaka tũcoke tũkũhe mĩaka igana ũna ũrĩhage o pole ũgĩe gwaku nyumba ya gũkomborithia kana yaku ya gũikara toria ya wona. Tuhurire thimo umuthi nigetha tutituike agũteithania. Tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno tata wa mũrũ tutirigaine nake akoretwo na pirikapiri koguo ne ararite akongerera weight but ni tukoretwo tukimutwara through process ya ku reduce na ni arikia guka haha ni mukumuona thutha wa kahinda gatari kunene. Karibu sana. Thank you so much, asante sana. Turamenyithie tata wanyu hana ni manu ongereire weight. Giki ni kiero urera ndirongereire weight ko na nduri mbini Wize no ari handu rarumaga wega afu njuri ni hae handu munyukite hangecera mundu rajitite akamuja ugeretie muno ta uratwita tukoma no menye mundu aramunya ndangimunya mukihoya rari mahoya ini by the way even ona kurumana ni kuhoya Ngai gutuikaga nguraga ati mundu mina magirira Ngai wake na heo kiga aturagia maru akainamirira gutiri gasero kamwe mungika mutari mara kuina sometimes hingo ciothe numenyeru mundu kwanja mundu aba guturia maru tono na ndungihota gutiga riu ndira makona waganu gukinya ruthingo guo ri na ngituretwo tuchuna boga uguo twa hari ari ndira igwire horo ucio ati turetwo chuna boga no kumure ainame mwena uri uguo acoke okokie maguru uguo tondu anyithanitie maguru uguo ndukuona wi wacoka mwira tora twiraga Jesu have ya wi have ya wi dear Lord we are blaspheming God. God is a man na no will be the sex na ona ma bishop metagwo my Lord bishop okay sawa ndikoria maundu maingi kubatirege nenda horerire ni maundu maya ndiwe ndimenyaga na no guthoma ndiragithoma nigetha tuhe andu aya ugi yes karibu sana RMB muhana atia RMB turiega fiu tutire oru Ngai nethete twandandurite mweri wa mukinyete ginya kuria Rwanda na South Africa ni kure kindu kienda na Rwanda magere ari mundu Ndukundu kwa mekatiriri mari we ni wendete mekatiriri kijete kire ngware na Vasco da Gama makoragwo riu na kugu uguo yes riu twikuona July no tukire kuria gugwitwo London twina event twi hare event ni ya Kenyans at the Park yes niwe ni urathie kuu ndugukionera ku mtandao riu ndi ndikuonaga wina kuu ere batare ndituriega muno tukenete ntugucoga niturakinyire Mwea Kirinyaga mbere Kirinyaga ndirathire andu marajuria mama abai mamutiga kwe matikugo go marajizie kangura marajuria mundu ucu akinya ku mukeithie muno andu Mwea riu grufani twi ku Mwea so mundu othe wi Mwea county na nendaga product cia R&B no utengere kuguo iga meha yes tu hau thutha wa thoko ĩrĩa ngũrũ na nĩ ũgũkĩhũrĩra Evelyn haha thĩ nĩ tũkwandĩkĩra namba ya Evelyn nĩ maranjĩrire ngugeithie mũno so nĩ matwendete ona maiga matirĩ matiga kũnjuria wĩku we nĩ ũragio me of course rĩu ndarĩ nĩ kũnda o event nginya ndathi ku MC tũgũthi ku MC nawe tũcotarĩ ndarĩ ũthoni na haha ũguo ngeragwo makuri eko tata watiga tata ku my friend ũngĩ arahũra thimũ arahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ wĩ rũraya arerwo atĩrĩ nĩ mũndũ ũcio geithia tata arecegia nĩ tata nie kumbe nĩ tata ũngĩ aramwĩra canguga tata wa mũrĩo aramwĩra tũtikoragwo na tata wa mũrĩo no fine aranjaria ndiramwĩra aranjĩra eko mama ndiramwĩra ĩĩ hamwe no nĩ thengio mũno nĩ tondũ aroreria itũ nĩ mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja MCTV karibu sana njĩtagwo Carol your health coach kana tata wa mũrĩo na gũkũ nikuo nduire na nikuo ndi na nikuo turi mundu wothe ri mukristiano wothe itanya riake ni gukona Ngai bururi-ini wa andu aria mari muoyo na nikio gitumaga hingo cio twethe Ngai no mundu wothe urahaico riri nigetha athie monera mwendo wake kimwiriri itanya riake ni gukinyaga thuru mundu
Nĩ orgasm. Orgasm. Gatiritiri. Gatiritiri. Wanja asali ugaga ni gatiritiri. Etagwo kamũng'eto. Kamũng'eto. Keho we kundu we kugagwo mbura na hena mũrũki mũndũ tũroria gĩkagwo ũguo nginya gĩkagwo. Na kĩrĩa gĩa kuku. Maũndũ maingĩ mũno no nginya tũmaigue wega because everybody nĩendaga kũ achieve ũndũ thĩinĩ wa fulani ũndũ fulani no tondũ tũtirĩ thukuru tũthomithio ũhoro wĩgiĩ how to achieve orgasm na tũngĩhota atĩa kũ achieve orgasm. Okay, he mũthuri kana he mũtumia kana harĩa both, we can do both. Tambĩrĩria na rĩrĩ orgasm nĩ ndũĩ gatiritiri gaka twagĩa tondũ niĩ ndĩreciragia atĩ nĩ itherũ atĩ andũ nĩ moĩ niĩ ndĩreciragia orgasm nĩ andũ nĩ moĩ no ndĩrarealize andũ matiũĩ orgasm nĩ kuuga atĩa. Gatiritiri nĩ handũ ĩrĩa hahingũka mĩkiha ya thakame ya maĩ ya muoyo ya ngoro ya kĩ kahingũka yothe muscles ciothe cikahingũka na andũ amwe hau gatagatĩ no maringe ndore no gũthiĩ kũ-release maũndũ marĩa inyathi tũtikũmagweta haha. Rĩrĩa wa release no tũreta gatiritiri kau nĩko tũreta kathũrũmu ihinda rĩa kwĩyaga yani cloud 9 ona ndũkoragwo gũkũ thĩ ũkĩmenyaga ũngĩ ũranjĩra he ũngĩ nĩ ũiganĩra tu handũ twĩrĩgĩte mũndũ atwĩrage ũrĩa marũmanaga gũkũ ũguo atĩ na mũndũ ũiguaga ũrĩa iguaga ruo no nĩmaendete iria twĩragwo kĩrĩ ũndũ. By the way, andũ arĩa matwandĩkagĩra message haha magĩtwĩra ũhoro wa stories. Na twatũngana nao na nĩ ndakeni tondũ nĩ platform ĩno yahingũrire andũ nĩ mationaga ũndũ ũrĩa twatuĩte tarĩ ũndũ secret but you see ĩno nĩ maũndũ me society so tũkũ achieve orgasm atĩa. Kanjĩrĩria na mũthuri tondũ nĩwe mũhũthũ mũno kũ achieve orgasm. Okay, mũtumia nĩwe mũhũthũ kũ achieve orgasm as opposed mũthuri kũ ejaculate kana gũita tikuo kũgĩa orgasm. Aite maũndũ manga makũhũthĩire biũ nyina sari jabura waku rĩ yani bora twatwaria university aragia ũhoro gũita Hato baginya njonoke. Bakaya thukuru thukuru bici atwarirwo ũthiĩ ũgaite. Oh my God. Okay, rĩu tũkuga tanjĩra kiugo kĩngĩ. Oguo ũroiga nguo ũguo ũroiga. Kiugo kĩhũthũ rĩu nĩu tũngiuga tuge nĩ kĩu. Ũrĩa kĩrĩ gĩthiĩ. So mũthuri gũkorwo atĩ nĩ arathiĩ akorana kĩmwĩrĩ na mũndũ na gũtirĩ handũ tũkĩigua ng'ano iria ciguagwo gũtuĩkaga mũthuri gũtirĩ irima atangĩingĩra. Nĩ ũraigua ng'ano ĩyo na tondũ mũthuri nĩ ũyũ. Ni we tũtirigĩte gwĩka rũgano haha rwa mwanake ũrĩa ũrenjeire bunda. Twarĩ nawe umenye mwanake ũcio. Tũranagia atĩrĩrĩ. Angĩkenja irima rĩu yothe. Imagine mwanake akoya bunda, oya bunda rĩ akenja irima akamĩthika agethima akona ndĩraiganĩra akarikarikia irima. Na gũtuĩka atĩ bunda ĩyo ndĩrakuire ũkarigwo kĩngĩkua nĩkĩ. Aya nĩ rakuire? Nĩ kũmaka. Kanyararĩtwo nginya hangai mwega atĩ ngĩkomora ndiro nginya thikũ. Rĩu mũthuri ũrĩa mũmbĩtwo naturally ũrĩa okay kĩega kĩa mũthuri gĩkoragwo na tũkwaria maũndũ matatũ tu mũtirĩ maũndũ maingĩ hena harĩa mbegũ cithondekagĩrwo na kũrĩa hena okay ngenda gũ simplify ndikwenda kũnenehia tondũ Dr. Nyathi nĩ ũgĩtaragĩria na the semiphysical and all those things. Hena first difference hena testicles kana waru icio ci harĩa na tũraigire iganaga kũringana na mũndũ igana. Haya ndio icio tahe mũndũ mũtungu no akorwo na gacuku kagima kilo igĩrĩ. Haũ ndĩ ũragia atĩ nĩ ciganaine ta ũrĩa ithuĩ nyondo citũ cikorwo cikarĩte atĩrĩrĩ. Aya abotie ũkomia kara nawe ikoragwo atĩrĩrĩ waru ĩmwe yakorwo haha igũrũ rĩ ĩno ĩngĩ yakorwo ihani citikaringane nĩgetha itikaringane ĩno ĩmwe igũrũ hanini ĩrĩa ĩngĩ haha kĩanda hanini. Ũguo ũikarĩte ũguo ciĩkũ rĩu ĩmwe komete
Nĩ tondũ kwĩna heho rĩ rĩu scrotum rĩ ĩgakorwo nĩ nyũmũ gakegucia na thĩinĩ nĩgetha contain rugarĩ ndũkoime nja. Kĩngĩ nĩ gĩkũgucũka. Of course gĩtingĩkorwo kĩnene kwĩna heho nĩ gĩcirinkaga hanini. Jura gũkoragwo kũnyihĩte. Andũ makorwo manyitanĩte kũnyitana. Ũtangĩongerera rugarĩ rĩ. That is it. Atumia mũtikamakene tũraigua na nĩ ndamakana Jura ĩno tũgwĩka tũmũteithie. Rĩu thaa ici rĩ nĩ rugarĩ rugarĩ wothe ndũkoimena. Gũtirĩ na ũhoro kũringana na mechanism na ũmbi wa Ngai rĩ nĩkĩo ũrĩa kĩigaga. Ũhoro wa Ngai nĩ ũhoro mũnene mũno, so creative. No rĩu ingĩkũhe ũrugarĩ ũtarĩ ũrugarĩ artificial no cigũcokana. It depend na environment ĩrĩa wĩnayo. Tũngĩthi mwaki-inĩ ndĩgũkĩigua rĩu already mwĩrĩ ũgacenjia temperature cigacenjia. Rĩu nĩ mũiguaga ũndũ ya ciringa. Aca ndũkũigua ũndũ gũtirĩ ũndũ ũngĩciigua atĩ ndũkũigua. Ũratarĩria wega. Tondũ Kĩmenyi nĩ arenda kũmenya rĩ. No niĩ ndũrandĩũragia na ici nĩ ciũria maithe twĩyũragia nĩ kĩndũ kĩu nĩ kĩngiaga ũrĩa mũikaraga thĩ nĩ kũrigwo nĩ cihihinyagwo. Tondũ ũrĩa cikĩte nĩ atĩrĩrĩ itirĩ na harĩa kĩanda anyita ciha rũgongo na ndũngĩrora haha ũguo gatagatĩ haha nĩ harĩ mwena. So ndũngĩnyitania ũguo ndũngĩhota kũnyitania magũrũ maku no hinyĩrĩirie ũguo. So ikarĩte atĩrĩrĩ oni ũguo. So rĩu ci gatagatĩ. So nona magũrũ rĩ rĩu no ngĩrora mũndũ arũgamaga ũguo rĩ nona ta ũguo ndũgamĩte ũguo rĩ kariũ ndũgamĩte ũguo rĩ ha Ngai nĩ ekĩrĩte space nĩgetha harĩa ciranyitanĩra rĩ hatigakorwo nĩ inyitanĩte ũguo. No njĩkĩrire baika nĩ ndĩciragia nĩ ta ngengere iria cia mbũri aca ndĩciragia ũguo mũthia mũkĩkambagia rĩu maũndũ mau mothe wĩciragia wĩkũ nawe we mũndũ mwagaru mũno. Ai nĩ no kwĩyũria ciũria. That is it. Tondũ noguo njikarĩte rĩ hatirĩ handũ ingĩcihutia. Kana nĩkĩo mwendete gũikara ũũ. Rĩu njikarĩte ũguo itikomeire wega haha gatagatĩ tikĩrĩ center rĩu. Nĩkĩo mũtaganagia magũrũ. Nĩkĩo tũtaganagia magũrũ. Wĩnjĩraga atĩ ndĩmũhũragĩra thimũ akanjĩra ũrĩa ngamuria ũrĩa ũkũ akanjĩra hĩndĩ ĩrĩa ũkuo no nya ndĩrahiũria Nairobi. Mwana wa nyina acio nĩ waratarĩa ngoragwo njigĩte nĩkĩo maũndũ marakũhũthĩra ũguo. Ciagĩire kĩharanĩ ũrĩa ciaringa. Tũcoke harĩa. So kĩga kĩa mũthuri gĩtirĩ maũndũ maingĩ kĩna hau waru kĩna mĩberethi ĩrĩa gũgĩtwara nĩgetha yumĩre kĩga-inĩ gĩake kĩa ũndũrũme tiguo. So mũthuri ũcio rĩ naturally ũrĩa mũmbĩtwo mũkoragwo na mabegu maingĩ na no maikara makiumaga. Na rĩu andũ aingĩ nĩ mahĩtithanagia ĩyo na orgasm. Orgasm nĩ gũita gũitũkwo kũruta mbegũ icio kũruta gũikara semen ĩyo kũruta. No orgasm we nĩ makĩria ma ngũkwĩra nĩ takĩ mũthuri ũrĩa wanagĩa orgasm athuri arĩa managĩa orgasm makanjĩra ũtiganu ũrĩa manaigua maiguaga mwĩrĩ wothe wakanduka akaigua athera akaigua ona ndangĩhota gũtarĩria na mũthuri ndangĩgĩa orgasm na mũndũ atendete. Kwĩna athuri ti no mũkorwo gũita ti ku orgasm. Na ndĩũkaga maita maingĩ yũkaga tu na mũndũ ũcio wendete hĩndĩ ĩrĩa mũiguanĩte hĩndĩ ĩrĩa mũthiĩte mũkaingĩrana ũguo hĩndĩ ĩyo nĩguo yũkaga. Kũu nĩ ta kũnyita. One rĩu ndona nĩ orgasm. We ndona orgasm nĩ kĩna ya athuri nginya marĩraga. Makarĩra na angĩ makaringĩka makagwa. Angĩ makaringĩka. Mũndũ akaigua kĩndũ ũguo weka ũguo ũguo vibration ĩyo haha tu haigua ti mwĩrĩ wothe ti the sexual act waigua ngoro meciria warĩkia na maita maingĩ ũkoraga mũthuri ũcio arĩkia gũita ndacũngaga hau ndaiguaga gĩtoro kĩu tondũ araigua tu maikare hau aiguaga wendo na athuri aingĩ nĩ metigĩrĩte kũgĩa orgasm tondũ ũngĩgĩa orgasm ũiguaga mũndũ ũcio tagũikarire cabaci kana takũgũrũkirie kana tarakũrogete ũkarigwo kĩũndũ kĩu ndaigua gĩtarĩ gĩa gũkũ thĩ nĩ kĩrĩkũ ĩyo nĩyo orgasm. Ndũngĩhota ku achieve orgasm na mũndũ ũtendete. Ndũngĩhota ndũngĩthiĩ kwĩ mũndũ ũreyendia kwĩ mwĩrĩ akũhe orgasm. Na rĩu nĩgetha mũthuri achieve orgasm arabatara kwenda mũndũ kũingĩrana kũiguana kũigua endekete kũigua safe. Athuri nĩ njokete ngaria rais thutha ũyũ nĩ mũbatarĩte mũno handũ mũkũigua mwĩ safe mũbatarĩte mũno ona handũ harĩa tũrakomanire harĩa tũrahavĩra sex tũkorwo twĩ secure na wĩigue wĩ sawa wĩigue wĩiganĩre na orgasm ndĩngĩgĩo na kwiki gakwiki aca
tungigea orgasm na quick. Gakwiki dawa kaiguire na wa muhu. Ni Ucio wa muhu. Wajira uhoro wa gakwiki. Kaguthie kanguku. Mundu ngigea orgasm na gakwiki. Orgasm yuka ni tondu wa communication ya maitho, communication ya nyama kuhutania, kwaraniria na kanua. You involve everybody. Involve kindu giothe nakio ungiakorwo relaxed, uria araigua, uria ura appreciate, uretekira undu uyu, mugetikirania orgasm niguo yukaga. Na maita maingi andu aria athuri magia orgasm makoragwo mahete mutumia orgasm ta 3 angigakinya yake. Ugo ukotate kumuhe orgasm ate ukotate kumuhe no menye ringi amwe amuthia tuthia unfortunately mutumia ndangihe orgasm ni muthuri. Mutumia niwe witikagiria mwiri wake na muthuri mamuhe orgasm. So ti uri arahurwo. Yes, muthuri no contribute tondu ni turafatara kuigua thithigwiraga kigagitu na kuthini kihana haha. Ugo ndina tumitaro twina tumitaro ugo muthuri ni aramenya ni kindiraiga ingira kuthini mutikoraga kundu smooth ni mugukora kundu tirafu no ni tumiikuruko na tumiambato kindu kiraguthwa na aria maikagia kari maiguaga ndikiru no manjirire ndukimorie uria wika Ndirego ndo muthuri ungi ati ne nditigirite ati tondu gutire kigo githindo itangiuga nati kwenda nati guturika no uria twaganga ati iniuru tukurite iniuru tukurite itu inogi twethondekei. Yes, so kugwa mutumia hindi ura inde muthu okay ngwiraga muthuri naturally obito aingire ume arikie mutumia hindi uraingira ukiumagari uthwathwaga uthwathwaga mikiha yake no ukamithwathwa kugo no makomithwathwe ona ndwegekagwo u wegekaga heka undu wegekagwo kaigwa thithi ndugathie gwiko no ngiti no wegeke utigithe wegeke na mundu ungiyeka ndungitheka. Yes, ndungihota no wegekirwo. Yes. Ungiyeka ndungitheka. Ndungihota gutheka. That's original yaku ni how we need each other. Yes. Na thithi ucio ni uratuma mutumia uri mutwaririria akinye orgasm. So afataraga ku tease. Actually the best word is teasing. Teasing ndio ni kuga tena Gikuyu. Kumakia. However, muthuri nake obito etikitie wira wake ndi kuingira kuma na ihenya no menya kira kiramutengerie ni thithi wake. Yes, na renda nekagwo guo naturally nigetha mbegu icio citike. Ngai endaga mbegu icio citike. So muthuri ina control no muhaka akienda kuingira akienda kuhe mutumia orgasm ageka uguo utataririe ria ndireka tamataririe o mutumia ageka uguo muthuri ureka uguo atiateka ago ni turaga tekara kara gaku kara kwatika igana tuoni uguo he karitha ri athira ndurari harambe sande karitha bobe agira kuria ikarita aina nginya bisofu ndio kwanja ikarita karitha ndiracari hara ikarita gwera bari ugo bathikirie Kristo athare na wenya hengi tugeithania Kristo athare nayo kiga ngoro-ini yakwa through the heart of the mother Mary andu agarariga manjirire ngugeithie andu agarariga nimo amenya kira murarira kio inyue karitha ingikora reke ngwire tiga niki undu giki turaria kanitha yo ndingiriho you are right. Yani tutingiiganite uguo turi uguo turari harambe uguo rathi gwire ku harambe turi ingi uguo ni tondu wa undu uyu ti kindu kingi utiri undu ungi ko tutigoconoka turuga atiriri tiga ku tia gutengera be gentle urenda papa nigetha utuike sensitive na ihenya nigetha urikie nigetha muge orgasm muri eri ukatiza kahora kindu kenagia mwana wa mutumia ta gutizwo na nikio tukena mwatwira tease ithi tukenagio mutumia tigora renda gukuhenia rimwe uthiete uguo kanya ugite na nikio tuthia rimwe na kamwe tugo nigetha wirwo
ona heidi riri no ora wajika uguo ndaroga atia ndakena atia ni kuguo teasing yes ukihituka ukagambia ta ugathii ugatizu kamwika uguo teasing helps us to release hormones icio cia gikeno na cia gutuma jigue ni they appreciated yes ino ni chemistry riu iga mutumia nigetha hote kwa chifu gwe gubatara gwika atia wa mbere uriganirwo maundu maria mangi mothe ukorwo hau tondu ithu turi oru muno hakiri citu no tukorwo tureka uguo na ni ndi kamangu ngendia nyeni ndiri guku ambe uriganirwo maundu maria mangi wiheane uge ni ndehothera muthuri uyu na ndireneana na ngoro na mwiri na meciria ona ni micite kiundu giki yani you are real to yourself ekiurie kwenda nani wona wehotha uguo utiri kindu tangika ati so maita kiu ni kindu kia mbere gia keri ona thiaini na mabati ma mbuka nduri undu gucenjia meciria maku uria mari haria mari ti kwambia record ya 1924 ira ndanajikira o irarekire o ngarekire wambiriria hau ni wora ndukugia orgasm autapata number 3 were ona ni njukire ha gwikenera matuini gutiri undu uyu tugiciria yui kana ni kuri no tugiciria tuyatire ni ndokire ha gwikenera na gikeno giakwa ni ndikuire ti uyu ndirahe na gutiri andu twiragwo ni ndagitari nyathi tigucoka kuga horo wa kuheana na kuheo gutiri kuheana na kuheo ni andu gwika atia ni gukenanira andu gukenanira na gukenania yes na gukenania so gia gatatu hingura na witikire ati gikeno giaku gi thiini waku na giake gi thiini wake na nikio we areka tondu guo niguo uramukenia angikorwo no igua ni arenda reka uria uragukenia mwire na wendo tiga gwikiraga nite hau tindite kirite mwire na wendo participate in it na nikio nginya Ngai atumbire agituhe kiuno gitu ki westi twe huthu gukira yanyu we ingikwira uinie westi ndungihota no ni no hote kumenia ni weciria niki gituma Ngai atuhe ni undu wa sex nigetha hote gwika atia kuina kuinia wega na nikio tugitembea riri tuthiaga o ithui tondu nugo tumbite na ithu tuthiaga inyu muthiaga ora mutiriru so hothira ciega ciaku na muno kiga giki ungithie mwena wa Coast Region na ngwiciria na Ikamba-ini twire tu ni tuthomithagio kuiniria muthuri ithu ni thitu turegaga but ithu agikuni tutambia kuiniria ndirathire Uganda ndirakora atumia mathomithagio kirira gia fiu kia uria nginya ugutenderia na uria nginya ungita mai maingi na ndiramenya tumimera twire tu na mwina tu guku Gikuyu-ini ndikwamba kumwira ni turi tumimera twire tu wanyura ita mai tauni no jite mai asa wendo gutima ndiakigoma mutumia ndirakorire atumia Uganda magatanukaga uguo kikoge amenya muthe hakuekaga uguo agakaria aria ni na muthuri na kereria akona mai macio aiguaga hotanite akaigua tari mutogo tari we wahotana ni ndahenania niguo you are right yes so ona we prepare yourself for that ni kana tendero waku tendero rio gukorwo ho ugukumotivate ni hakiri ciaku ti muthuri ukumotivate ni hakiri uri ra concentrate na game tondu ni toria riri no nyende he ndi ungijika ona ndigwe thithi na he ndi ungijika nduge so hingura hakiri tondu nita kamuberethi ga guigwa thithi ona wekenerera kiundu giki akorwo ndendete kuhutia nyondo mwire ti muraika ndoi nake muthuri kwenda matendete kuhutia nyondo yes mekwenda kuhutio ku kuigwa thithi ndari thithi yes tukanjurikana ciakwa ni cire thithi wewe ndakuhutio ku ngagukimwirira kamera muhutia hutagie ikawenda we tigeria njao ndreciria teibanji tari cucu bukorwo angigia orgasm ina miaka 55 no magie orgasm 55 atakiri mingi mundu ina miaka 60 no agie orgasm 70 yes 80 usiangirara matia ni ekugia anaweza kwanza uria mutumia arakura kigwa gicokagia murio gitu gutukaga ati athiaga akinyitanaga agithia gucoka mutumia urango ni gukenera ni kuma forte gucoka thutha actually ndora mathomaga sexologist maugaga ati mutumia akinyia miaka 40 kiga giake kiambagia kugia kirugari na gicama kiho mutumia wa miaka 40 guthie na iguru 50 60 akinya 70 gukoragwo gukiririirie kwagirira ni kihindio niguo cucu ma separate na guka tondu wa mbere niguo twetiki wa mbere menopause ria yokire ri ni wetikirie ni ndiri guthomithia horo wa menopause no ria ikaga tu niguo kwari
Mundu andu atene maugaga ni ndatua maciara ndarikia guciara agathama na nikio rege atumagwo na hikiririo muthuri akamucariria mutumia ungi tondu ni atikanirie na menopause tondu menopause yokire keheria hormones cio tumia cigikira hormones cio thuri koguo ndariragiria sex no ri to ni tuohigire ri handu taru ni ndagire menopause ndiki 27 years so handu ha kumi menopause ni ki menopause ni ria mwiri waku atiga guthondeka matumbi mangiciarithia ru ni ndingiciara tondu ndiri na matumbi mangiciarithio riu he ihinda rikinya thini wa muturire wa mutumia mbegu matumbi maria Ngai mutumia aciaragwo na matumbi ta tuge 200 mwena uyu 200 mwena uyu makinya miaka 12 no thiku ici ndirona ni maragia tene 15 16 angi ndirona ni maragia ginya na miaka 9 ri itumbi riu rikanjia gukorwo ready o mweri itumbi rikarutwo haha rigetereria ria mundurume nigetha cioke rifataraizwo rigie kana riaga muria mundurume rikauma periods so mutumia akinya menopause ndagiaga periods tondu matumbi maya matiraririzwo ri we ndunaga periods asadi no ni uma mwaki kora kenda ni tondu riri we ndu urauga atiriri we ndu ndiragutuicira na maundu maria uraiga we mwenjewe ukuiga atiriri ore mutumia akinya menopause ri ni ambagia kugia na rugari yes no ndu na hau niho midlife etagwo midlife crisis yukaga icio ni igire different what about hot flashes riu icio ni riria mwiri urathie gucenjia mutumia ambagia kuruta hormones cio tumia cigathie cinyihite maita maingi atumia magia hormones cia muthuri kwa wingi riu hindi no kwina haro ino niguo kugia hot flashes angi makagia nderu ari angi magaturwo ni nyondo gaturwo ni mugongo njuire cigatuika angi makatwinika njuire kwaga gukoma macio mothe ni sign cia ati mwiri wake kwina ngucanio ya hormones cia muthuri na cia mutumia tondu cia mutumia icio cirarutaga itumbi na ni cirwo citige kurutaga itumbi so maita maingi ukoraga atumia ingi makinya heidi makinya matuika athuri na nikio materagwo munera murume ndekwirwo na nikio thamaga to ni agire no thuri muingi muno riu uri utari no menyo ndoi kuongerera na nikio RNB ndi hau na nikio ndathomire ni no njitikagia nikio Ngai angereirie menopause ndi munini menye ndeithia atumia matige gutuika athuri me mwiri-ini wa even the way you react to things Ngai atumia makakinya handu nginya agakunja ngundi na ndaramenya nikio no rume akowe mutumia no igwa wina kiurume utarakoragwo na kio araririo ni muthuri akamucokeria kangathia ti kwenda ni hormone yo thuri thiini wake ni ndiragwo ni ndanginyingata ni ndingiathwo yes na rule of the jungle ikoragwo ate gutire miruthi iri ngikarana cio ngo igiri tingirũgamana gutire jamba igiri koguo either muthuri ucio gucoka thi atuike mundu mutumia kana mutumia uyu ehere ni wira gwatiriri hena mutumia urandikia sympathize with the men ati kiungo kia mutwe kia thuku magietha mbeca ri gia kienda gicindira ciothe na hau hena utheri hena magia thi njigua wira wake no kwa nata gikire gia gwetha kiu kingire gia kudinda so mutumia atumia ingiriria marakura kiria gituma mamene sex ni tondu hormones icio thuri ni ciaingirire naturally symptom imwe ya menopause ni ati mutumia ni atuikaga dry akaga vaginal discharge na akaigua ndarenda sex akinya miaka menopause kuringana na mutumia riu thiku ici ni kuragia kuma 35 40 45 no kinya menopause mwitha miaka 35 yes because you can even get ninjirigite kuona mundu wagire na 19 kinya menopause kuona ni wega kwika kugia ciana hindi yo ragia yes na condition yetagwo Mullerian agenesis however ruguga gatirire mutumia uyu angikorwo ni uramenya ni wagire dry sex ni wagire vaginal dryness wina urume ucio wina nderu ciroimira wina ki ukamenya ni menopause iragukuhiriria yagukuhiriria goka gwikaro kamuria karo gwikate nyongerere utenderu uyu nigetha utige kura hau ni hongoragwo na kanyamu getagwo slippery eve ni wagutenderia iria thondekete ya gwikate ya mutumia gutendera nigetha atige gwikate atige kumirwo tondu naturally nake muthuri agitwirorera ri no kwina thuri moka makanja mutumia akwa ni aregire maundu maya ngamwira ti kurega mata makatarenda ti we urarega ni hormone yo thuri aingire thiini wake utumia githira so muthuri ukienda ate muthuri mwenzake ni athuri eri meguthie kurwa hau so nake muthuri maita maingi akinya na ku 70 guthii na iguru akoragwo na kindu gitagwo andropause nake ambagia gutuika na utumia hormones cio thuri cianjia guikuruka atindaga akaigua useless akaigua ai anga ndirarugamagia ndirari na uhoro ucio no mutumia amenye discharge yakwa ndiukaga nyingi ni ngubatara gwika atia gwika kaundu haha na haria diet yaku iri uraria ki waria ni sukari uria ni processed food ndurigiaga discharge na ndukagia orgasm tondu orgasm ndingiuka hatari no tende orgasm ndingiuka okay tareke turi atiriri hot flashes ici ciukaga ri
hindi ya mutumia mwiri wake wanjia gucenjia kwambia kwihariria menopause na ti mutumia wothe ugiaga kwina aria magiaga kwi angi matagiaga he amwe magia hot flashes na angi magia cold flashes. Haya, hot flashes ni iriku? Hot flashes oigua kirugari gia gukumbura poa ku mwiri wothe ukaigua tari fever, ukaigua ngoro ni irahura, ukaigua ni uguthigina, utuko ko ni ukomete ukahehia macuka mothe. Ni hakiri ndathiginite ndai na hot flashes. Wewe na hot flashes we ni magiaga. Okay, ona thuri ni magiaga. However, ya muthuri ti tondu wa gitumi kiria mutumia aragia, muthuri agiaga hot flashes ngira ungituria no korari na stress kana ni urarianitie muno ndigakuruma no niguo kana muthuri no agia hot flashes ni angikohe dawa aranyuite sira dawa sira kama antibiotics yes hindi mwiri urageria kuruta giko kana riria ini riake riri no guna riria fatara kuruta giko kiu thiini wa mwiri wake guthigina kwa muthuri guthigina iyo hot flashes ya muthuri sibatie kurorwo wega no maita maingi ciukaria wina stress gwiciria hindi ni hindi urahore ni season kiu stress ni gatumaga ugie na hot flashes. Okay, so haya cold flashes kuheha ukaheha mwiri uguo nginya makinya ukaheha uguo wageria gwika atia gukarema ukaigua wina complete na he atumia taruni nda experience reo ukagia hot flashes immediately ciathira ukanjia heho ukaheha kundu guothe. So icio ciere cikoragwo ci sign ati mwiri waku wina ka magnesium gethi magnesium koguo hindi yo ngioya koko ire original korogio nywe hot flashes ni guthira ni kunyiha cinyihaga ungioya ikorofia urie hot flashes ni cikunyihanyiha ka dark chocolate karia kau ni gukunyiha nyihithia ndio ureka uguo mwiri waku nduri na magnesium ya kuigana. Yes, in most cases tugaga atiriri aikoro ithuĩ nĩ twendaga ng'ombe gie ndume tukamihe cumbĩ ona mutumia ni abati gukorwo ena supplements ta icio ona muthuri mutumia na muthuri umenye nawe wakinyia 40 kwambia guthi na iguru prostate gland yaku iria irwaraga muthiori ni thiaga amwe kambia kwiimbia ikeimbia na no ti cancer no ikorwo rimwe ni cancer na rimwe ti cancer ikanjia kwiimbia naturally handu ha ugeterera ukinya hau ndukianjie kunywa mwiri wanjie kunywa ashwagandha ndwanjie kunywa mukombero tha ici wi munini nigetha mbugu ino already kananjie kuimba kwenlarge tondu ni hindire ka enlarge ukaremwo ni guthuguma remwo ni gukio remwo ni macio mangi mothe ciugo cia kuhuthira no igua mwana wa nyina acari uria aragweta ati gukia hara ndaravaka taitagwo atia na Gikuyu ta niguo niguo ndagitari. Haya, types of orgasms. Types, oh my goodness, kwe nyingi he mutumia unfortunately ndingihota gutariria kwe mundurume ni general nafu ni ndingihota gutariria wega tiga mundurume ungitwira orgasm iguaga ati ni ndira gutariria types kuringana na uria ni njiguaga kana uria ndanaigua ni iyo orgasm yo muno yo ya kuhinguka kunogoka ukaigua ni warerekio uguo karinga ndori uguo tubene mikiha yothe hingukite yes inya rutaru itikaga gura nduramenya ta kigege ukagegera maithori magaitikaga uguo na nduramenya. Yes, so types cikoragwo kuringanaga na point mutumia ri pressure sex arousal organs nyingi gukira muthuri we ndiguse ni he undu ungibatara gutinda ugikwo ni gwiciria wicirie urugamie ithu no to arouse na njira nyingi no kwina rema arousagwo ni kuhutio nyondo. So hena orgasm ya nyondo he mutumia hindi ria murathi mwiko-ini giki endaga umuonge wa muonga iyo orgasm iko feel different no ria iri feel na clitoris. Clitoris ni imwe nyondo ni ingi haha thiini wa haha uguo waingira thiini wa vagina haha iguru uguo ni hari ka G-spot hau na haha mwena ni hari ngai ta ici citagwo Bartholin's gland haha mwena so wakiga mwena thiini wa kiga haha mwena icio ni Bartholin's gland so ungi riria mutumia no nyingirie karo uguo hutie kwena andu mangikinyira akorwo cie comfortable angikorwo comfortable mundu ina ciara ndaihuta prophet ni ndamuhuthia tondu niwe wikaragira gitindi kiu angikia kara kore wa
no nĩ make kĩũga gĩake ũguo kĩrĩ ciria kĩũga gĩake ũguo na nĩ ndĩrĩrora ciara ciaku ora ciaku to rindi we ora ciaku ndorere icio ngĩaga mũndũ no ũrute wĩra mwagaru mũno wathani twaciamũra nĩ ũkanda maĩ marathime haha ũgaciamũra ũgaciĩra ndamwĩra mũtikanaruta wĩra kũngĩkagĩa heho kana kũgĩa ũndũ wathani citikanaruta wĩra mwaganu tondũ gũtikaga atĩrĩrĩ ũmenye in our catechism ĩgaga atĩrĩrĩ ta rĩu rĩ mũbĩa rĩ nĩ ũbatiĩ kũbatithania but kanitha nĩ ĩkoragwo ĩhingũrĩte handũ atĩrĩrĩ atĩ ũngĩkora mũndũ nĩ gũkua arakua father ndarĩ ho catechist ndarĩ ho kana kĩ we no ũbatithie mũndũ hau on behalf of the church nĩgetha ndagakua atarĩ mũbatithie ĩnda rĩu weciria no ndĩbatithie no wĩbatithie ndikwĩhikia ndũkwĩhikia nĩguo mũrĩ aingĩ gũkũ nja nĩ inyuĩ aingĩ ani ndikwĩhikia atĩ wĩkandĩkage kũrĩa ũtukũ na nĩguo mũingĩhire kwanja we no ũrute wĩra mwagaru mũno tondũ nĩ thiĩte gwaku nĩ nyonaga tũmatawa tũrĩa wakagia hau wĩigĩrĩire hau rĩrĩ you can imagine ũtukũ kuu wakĩtie gatawa kau na mwena ũrĩa ũngĩ gugu wĩkĩrĩte ũguo ta atĩ nĩ kwĩhikia ũrĩhikia we nĩwe mũndũrũme kuu oh dear, oh my god asa ngai ndukareke ndehikie niĩ athuri aya othe megũkũra ti wega asa nĩ ndigwĩtĩkĩra ndarora ũguo ndarora irĩma-inĩ no athuri ndĩrona njoke thiĩ ngehikie ona ingĩ kĩũria nĩ ngai so types of orgasms so mũtumia agĩaga kũringana na kĩga kĩrĩa kĩarehe to mũhaka kĩhutio tondũ nona Bartholin's gland ndĩbataraga rĩngĩ kũhutio ingĩkorwo ngwendete naturally hĩndĩ ĩrĩa wambia kũhutahutia cianjagia kũimba Bartholin's gland ici ci haha ngwenda huko ndũgĩtuonie reke tuoni na kanua haha iria ci hau thĩinĩ iria ndĩrakwĩra nĩcio cithondekaga tũmaĩ tũrĩa tũitĩkaga cianjagia kũimba naturally rĩu ũngĩkĩhutia wega ngene cimbaga ona no citathũke ũtarĩ ũraingĩra kũu thĩinĩ ciatathũka ngaigua wega rĩu cigĩtathũka rĩ nĩ ũciguaga haraihu ũkona nĩwe ũcio ũikũrũkĩte keno nĩwe ũcio maragwa ũgĩkinya Mũrang'a taũni cigeka twa cigatũthũka ĩndĩ ciatathũka nĩ ũkũigua wega rĩu rĩiga atĩa Ngai kwĩ kĩndũ kĩega thĩ ĩno ta kĩu Ngai ayayaya gĩtwĩre to tũtigĩitaga maĩ ithuĩ nĩ ndore andũ nĩ mathakaga na ũhoro ũyũ Ngai njiguagĩra tha mũno mũndũ ũtarĩ waigua atumia aya matarĩ maraigua ũguo tondũ no wĩhe kĩheo kĩu wĩ mũtumia Ngai niwe wĩheaga kĩheo kĩu niwe wĩtumũragĩra kabaca kau ũkoiga na ndauga ũũ nĩ ngũkena ahutia no ngũkena na ndakena Ngai cikwanjia kũimba ũrĩa we ũrĩaga gatimũ kaigua ciagamba rĩu ciagambia kana ũcũrũmũgaga tu ũguo nĩguo ciĩkaga cieka rĩu ĩyo nĩyo gatiritiri no he gatiritiri kangĩ ka G-spot rĩu nako nĩ kangĩ rĩu ndingĩhota gũgũtarĩria G-spot nĩ yahutio G-spot nĩ kũhutio nĩ gũthogothagwo rĩu nĩ ndĩciragia G-spot nĩ ta karĩmĩ karĩa ke harĩa kĩanda na Bartholin's gland nĩ ta tonsils ici ngaĩ haya naho haha igũrũ nĩ ũrĩa tũiguaga ũguo nĩ mĩkiha itũ ũrĩa ĩhana na ruo nĩruo rwĩkaga mũthuri ũguo wĩ kũu thĩinĩ ũkaiguaga ũkĩkwo ũguo ndĩciragia ũguo nĩguo Ngai atũmbĩte so G-spot nayo rĩ nĩ ĩbataraga gũthogothwo he handũ gũthiĩ mũthuri ameke ũguo rĩmwe merĩ ĩyo no ĩthogothirwo matatũ rĩa kana ĩigue nĩ ĩthogothirwo mũno ĩke so ĩhutagio na ĩyũrĩrie ĩkaga ĩyo rĩ ĩtuĩkaga sensitive no rĩera ĩrekwo ũguo nĩ make sense haya clitoris itũrĩa yombĩtwo rĩ ĩno muonaga haha nja mwĩciragia atĩ nĩyo mũico ĩ itũ yũkĩte nginya haha ĩyo nĩ ĩngĩ rĩu nĩ orgasm tugire ya Bartholin's gland tugire ya G-spot tugire kwĩna andũ magĩaga orgasm nĩ ũndũ wa nyondo no ti othe na kwĩ ũngĩ ũgĩaga orgasm nĩ ũndũ wa haha gũkũ ũguo thithi ũguo gũkũ ũguo akaigua thithi ũguo no nĩ tondũ nĩ ekwĩhingũrĩire rĩrĩa ahingũrĩte mĩkiha yake aikaraga rĩndĩ hingo ciothe yes na nĩ endete mũndũ ũyũ koguo mũndũ ũyũ nginya amũhagi
gwira mutumia ni no hurirwo thimu guo njite ni mundu oria muraria nake ukimu imagine tau ni witete kinie ndauga ndirahere muhiano waku nitio gituhe horo ithu tutakiui these are news tondu mutiri atumia na tiga mutumia akwirire o effect iri ukoragwo na rira mutumia akwira nama uguo ereigwa niguo makoragwo serious ithu kiria twaigua no giguthuthire ona itai ndirakuona no tari urahutio uguo njite so iyo ni orgasm utahutitie wanguhiriria kunguhiriria uguo ndaigwa munungo waku no njite ndagwiciria uguo ndaririkana igongona riria rutaga muthamaki wakwa munene igongona ritikiriku kanikio gitumaga wonaga ona atumia bibili ni ta Esther metaga athuri ao mwathi wakwa akiri mwathi we oi tidau thikũ ici marekanikana na kiria Samantha kimujurus arekanika utuko bugima ruciri agacungaga wabici uguo no reke ngwire wana bere araire akibundire ngoma reke ngwire omoria njui sex toy kwina andu mamihuthagira na ni kuheaga orgasm but that is not orgasm, that is ejaculation. Orgasm ndingiuka gutari na physical and emotional touch. Iguteithagio ka release tension iria winayo na warikia andu aingi ni memenaga muno akarigwo atiriri ringi ure ukwendaga no ngwiraga ati mutumia ati hingo ciothe ndaga sex heri mwe ngoragwo ngibatara tu nyitwo candling nyitwo tu na ndikerwo ndungi iyo ni ngubatarite ruona ndahitithania uthie huthire dildo ndarikia guita ngwika atia nguigwa ningi no ndirenda the candling maita maingi ukumena to eyo kana karigagwo kanikio atumia ingi muno mukorora tupiro tondu renda that emotional touch na nikio ndira unfortunately ndira thondeka atumia ingi muno aria me lonely na mena mirimu itari yaereweka ni muthemba iriku au ka twatua kwaria ngari ya mundu utikurware murwaru she's lonely, she's lonely na loneliness ino tutirenda kwaria muno ithu twe kanitha-ini tutirenda kwaria turatua mundu athie ni Jesu ni muthuri wakwa ndamuhikiire na ni sawa ni ndirarega mundu ni ahikire Jesu na Jesu ni mwega tondu ni atuteithagia but loneliness is killing more people. Jesu ndangiruta wira uria ngirutwo ni ngugo wa karanja. Yes. So we wira wake ta Ngai ni arute wira ta Ngai. Nikirona atumia ingi ni marwarite sexual and reproductive health related issues among them tissue there but among them imwe ni ugukora atumia maragia fibroids makagia PCOS makagia endometriosis tondu sadness iria araigua emotional sadness iria araigua yukageke yumba haha na hindi wa inuka ewika arikia kuhuthira sex toy iyo arikie kumimena nemene we mwene orie Ngai gutiri mundu thi guku thi unginyenda ni uria mundu ni uria ngenaga ta umuthi gutu atinda uguo nawe twina kahaji na kama guku twi guku na timu ino yothe na inyuothe muri athuri umuthi gutakiri mundu njigana gukiri kindu mwacokia thiini wakwa no mutumia ucio autuaga ati riu nginya group iria thia no cia atumia atheri ndari touch na muthuri that's a lie and I'll tell you kimwe njui ona to orgasm tu mundu ucio ni murwa ni akukinya handu egie murimu wa na thiini uri gathunduka ume wiki murimu tondu very lonely na loneliness ri mutumia ungi ndangihe mutumia ungi tuguthi twarie to chat no de kuhe that emotional connection that there is something muthuri aheaga mundu ona kahi ni kindu natural na atumia ni ma I agree with you tondu riri mutumia ukatuika muthuri I caught ndikana tuihiri tuihi atumia gicagi ni maceranagira na macerana ukora ringi atumia ta 3 kana 8 moka gucera mami hwaini kindu thaa 2 gwakinya ni hwaini kindu thaa 4 ukerwo maumagarie na wewe kihi Julia ati na imagine atumia ataro maimite kihi thutha uguo exactly na muthenya uri ithu tugetikira kuhe muthuri gitio ni ria ndakuukirwo ni undu ucio na ngiheo ungi ucio ni Ngai nginya kana gakahendi ona geka kenge ndingikaira tondu muthuri ni mugongo ni muthuri kindu ena kio ithu tutari tutige kwi so we cannot be equal na inywe he kindu ithu ina kio mutari however tutingihota kuga ati no tuhote so akorwo ni urenda dildo ndigukuhe orgasm ona ya kuhe igukuhe ejaculation na warikio uguo ugukoma uigweta wakoma wega rucini ugokira uthie guku barabara-ini ukirakaragira andu ukihuraga honi we boss wira-ini murakaru tondu ni urenda an emotional touch ya muthuri kwina andu ingi muno hingo maigaga ati they are never interested in sex atumia acio maiko thina wao niki hormones ni kuri kindu gitagwo hormonal imbalance no ikorwo
ati hormones ni protein ni kindu kiumbitwo ni Ngai ni akinyia horo so mukinyia horo ri ndakinyagia horo ati ni urabatara koguo atura urutaga hormones iria citaraguteithia gubatara muthuri so kiu ni kindu kimwe gia keri no akorirwo hakiri ciake ni tari mutumia ithu ni tukoragwo tu emotional beings ungihitiria ndingihota nginya nyambe deal no ndu ucio na riu atumia twi urimu ngi riu tiwe ngukwira atumia tutigi urimu wa kindu gitagwo silent treatment ati ndikumwira nikianjikite nginya amenye muthenya ungi ni turari handu turaria ndeto icio ciothe twina thuri na tumia na wari ho wi muira na tukimoria thuri mungenda we inyu mungenda kwirwo haria muhititie kana ungenda gutinda fureirwo kaba kwirwo thank you tutigi urimu riu we wakira watinda turitie ngoro yaku no urafurira ari gukena arakena mundu ngiringi twigoko uguo ni hindi tureka show twigoko uguo ni hindi twikeneire ucio urafurira ni gwekenera ekeneire so wona weka silent treatment yori how do you expect ni kugia na aji ya kugia na sex ndungigia na ndungigia orgasm na mundu menete ndari itanamenya na itanakukirwa ati ni wega kwiaria ukauga uria ngoro yaku iraigua mundu cio andu angi metigagira ekugua ati ndurekia gukue akoe na mugongo wa gukue ndurekia gukue no we ngoro yaku ni ekatia ni yathera ngoro yaku yaga guthera ndungienda sex ndukakenio ni mundu ndukagea orgasm guturora karite athio kuingira na muthuri ni ukiingira kia watho ekugia na vaginal dryness ni kuigua ruo yes juri atiriri yatumia ara maigaga atiriri na ni weka wega ni kumigweta ri vaginal dryness yukaga niki especially when people are having sex ndu wa mbere ni hormones icio toiga na nikio tu correctaga medically no to correct hormones icio nikio ngurire ndina kindu gitagwo slippery IV ndina ha erogenous kuringana ni hormones iriku icio ciregerete however kwina thuri nao ni tondu wa mumbire wao kana ni tondu wa kiria maragerera magia tari mundu ina prolonged ejaculation aikaraga mutumia ni anogire rigi mukwambitie wega mutenderu no akinya gatarate o magara one it is normal sometimes na hedo nigo tukona tumaguta tere twitagwo tu lubricant nigetho hake akorwo mutumia ucio no arenda guthi na mbere no kwi ungi uthiaga athiete keneire njeru turare Jerusalem arariona nigo riri akaririkana Buriti Njohe ohoro wathirira hau kana akaririkana kana ringi mutumia anjirie ati muthuri wake amwitire ritwa ria mundu ungi kimwita Virginia na we ni Flora ohoro ucio wathirira hau gigongona kiu githiragira hau angisi mutumia angi switch hanini uguo na to mutumia ona muthuri ni anjiraga ati we angi switch hanini uguo no guthira ohoro ucio thiraga so dryness yo ni fataraga riri nikio njugire ati we hothe thie hau we neane thie hau ndukunina ithaa rimwe ndagika icio muguikara wi hau thiini kana murango ni ukuringithio kana niki kana ni gugwikwa atia we hothe kindu kingi kingirehe vaginal dryness ni kuthira dawa cia family planning dawa nyingi iria ciho cia family planning ni cituma mutumia agie na vaginal dryness yes na nikio thuri moka makanjira ni ahorire mutumia ni ahorire angakiria ni kuri na mundu kwina dawa ingi cingirehe tuge dawa murimu mundu ragerera chemotherapy kana radiotherapy no akore na vaginal dryness kana mundu ranyua dawa cia blood pressure kana cia sukari sometimes ni tumaga mutumia agie na dryness ni kuri mundu ni kwina mundu tangikinya orgasm asha everybody's mundu wothe mundu utangikinya orgasm yes mundu wothe haya yawe turia atiriri what about ndura maiga ringi ni aratendera muno kuri excess utire excess gutendera nditikuo kwega suma ni utenderu suma yenda gutenderu mutumia gwikira ngirithi na athuri aiko mutige kwira atumia ati maria kabici ni maracagaca kabici de saga it is not possible incidentally mutumia muganda agithi ndiraria horo wa uganda tondu ndirathoma muno horo wao agithi uguage mai macio ni kumaka mamakaga na so ucio ni undu nomo kurio ucio ni undu nomo na maranjiririo na tikumacambia na tikumagana kwao utaninite mathaa meri undu-ini uyu ti undu wikite kari ki aretha ho 2 hours na ni maruta mawira mangi Nduri urata kwa ndirire gwanja kare njogu
Nĩ makomborete nyũmba kana nĩ ko bakĩte? na roni. Cia batirĩ na roni. So maĩ macio meta baugaga gũcagaca. And then number 2 ũndũ ũngĩ njigua athuri macokete kũnjĩra ihe anga mũtumia wakwa nĩ aramire. Kĩndũ ta kĩu nĩ kuga atĩ waingĩra atĩ kũu kũringa nĩ ta rĩrĩ you can imagine like this one then you are in the middle of we kũndũ taramenya you don't feel it. No, but these are muscles. Ici nĩ muscles Ngai atũhete. O ũguo gũkũ muscles ĩngĩ contract na ĩkĩatĩrĩ no ũguo tũhana. Gũtirĩ kĩndũ angĩkorwo mwana nĩ umagĩra hau na agacoka gũtirĩ. It is very psychological. There is not gũtirĩ dem. He mũndũ njĩri atĩrĩrĩ ũmũthĩ atĩ mũndũ kĩrĩa ara imagine anga nĩ gũkoragwo kũrĩ guo. Kĩndũ kĩrĩa kĩ meciria-inĩ maku. Ũguo ra imagine about rĩu ũrĩa ngũroraga nga imagine ũhoro waku ndikoragwo njũĩte handũ haraihu mũno. Koguo ũrĩa wa imagine nĩ mũ tight egũtuĩka tight. Wa imagine nĩ mũregeru nĩ kũregera. Angĩkorwo ndaraga ũguo kona niĩ hana gũkorwo na kĩmũrĩo kĩingĩ. No korwo nĩkĩo mwanjĩtire tata wa mũrĩo. So ingĩkũhe thaa ici ũngĩigua mũrĩo. Tau no ũhe. Kĩ? Nyamũ ndamũreo na niĩ njuge Jesũ nĩ mwathani. Ũngĩkaya. Mũtiũke mũiyĩre baba wanyu gũkũ na nderigirwo. Rĩu ngwĩraga atĩrĩrĩ. All these things are psychological. Yes. You know, preparation hams uguo hamu uguo wakinya nĩ mũthenya wa gĩathĩ ndakinya uguo karegwo gũkĩra. Oi mwathani Jehova mwega nĩ mũthuri watirire. Amenga taike. Kana ukinya kuo kore kĩna cumbĩ. Ngai. Atumia rekei tũmwĩre you young girls when you are dealing with athuri a mĩaka 60 matware ikahora. Nĩ kama imagine mũthuri wa mĩaka 60 erĩtwo irembe rungu rwa mũirĩtu wa mĩaka 25. Thengio andũ aitũ nĩ gũtwenda nĩ tondũ nĩ mũtwĩraga maũndũ information ĩno yothe. Tũramwe gũkũ nĩ kwĩrwo twĩragwo indo. Ũgathiĩ ũgakora kũrĩa ũreharĩrie gĩathĩ kwĩharĩria. Ũgĩkinya rĩ nĩ gĩtĩru. Nĩ mbwĩnded. Hena mũndũ anjĩrire endaga macuĩrĩ macio. Tenda kũrĩa macuĩrĩ macio agĩkaga. People have different fantasies. No ndakurie hena mũndũ anjĩrire atĩ hena mũirĩtu anjĩrire. I don't think ndĩreciria kana nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrwara atĩ we endaga agĩkomwo nake ohwo na mĩkanda gĩtanda-inĩ na mũthuri akĩmũingĩra akamũhũra hĩ. Ũcio nĩ mũndũ wa rĩrĩ watuĩkire psychologically traumatized. Aiguaga ona no agĩe orgasm nĩ wa pain. Umenye agĩaga pain, endaga pain. Afu rĩ orgasm arafu rĩ mũndũ na kaũgũrũki fulani arĩ nako atĩ thurwa rĩrĩa arekĩra rĩ ekĩra no ta rĩu gwĩthĩ ndithiĩte ũguo rĩ haha gwĩthĩ hena karima kahana ũguo nĩgetha clitoris yake gakorwo ĩ igũrũ ngagathia kĩhuta I don't know athiaga kĩhutagia nĩ thurwa rĩ akaigua wega na nĩ anyonirie nĩ andũmĩire mbica icio cia nyamũ ĩyo ekire atĩa rũciũ Ngai ngĩrĩ ndagĩtarĩ Madora maũndũ marĩa matuonaga by the things that we see andũ twambia kwaria hena thuri mamenyerete magatũma mbica cia ciĩga ciao we nĩ watũmagĩrwo nĩ matigire nĩ matigire tondũ nĩ ndamonire ndĩ mũndũ serious wonete mĩkombero na mĩnyamũ yothe magatũma kanonge gakwĩra rĩu atĩ ta ndorera kĩu kĩhana atĩ no rĩu nĩ monire hayanga mũndũ nĩ ciria mecirĩtie nĩ wana ndĩraruta kana ndĩtũmagĩrwo indo ũguo no nĩ ndaheirwo nĩ monire anga ndirĩ mwena ũcio na rĩu we watũmaga ngũhũpu ndũtũmagĩra andũ angĩ kana tokorwo thimũ yaku atũma thimũ-inĩ ya wabici nĩ heanaga thimũ cia wabici nyingĩ atũmagĩra andũ othe wabici mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũrwaru nginya console nginya mbera makĩona rĩu marathiũrũka na ciĩga kũu Biguri ni bali.
Ewe Kufika huko tutafika. Muno igwa ta orgasm ta wa understand. Orgasm manoiga it is achievable kwa mundu oro wothe. Anyone, everyone. Yes. Reason ile sigitwa mundu agakinya orgasm no aheana. Ni twasiheana. Yes. So you give to yourself. Mundu ethuthu. Can you talk to women in fact doing maita maingĩ nĩ tũgĩkinyaga hau ũguo rĩ we ejaculate is okay but to us on tiga rĩu no atwĩra otherwise rĩ kiu nĩkĩo tũka experience orgasm na mutumia ũcio ukageria ugutura he kahiki uturaga uririkanaga korwo tiko wahikirie tondu he handu akuringaga nginya ugage ni tanjikarire cabaci ni ta ndagurukire hirire ukaringa hau ukenda gucoka hau ringi waririkana ni ndigwĩka ũcio na nini ngũbenjerera kĩhiko yakwa nĩ kĩrenda kĩamboke aniguo mutandao-inĩ manumirie gũtirĩ ũhoro reke barubie rĩu as long as wĩkene atĩrĩ no nginya rĩrĩ tũkarumie tondũ rĩu rĩ andũ arĩa maragia matiendetwo number 2 this is science na ti andũ othe mendete gũthoma. Do you have products that cingĩteithĩrĩria especially couples nĩgetha makorwo mena enjoyable sex? Yes, of course. Nĩ thondekete muthuri hena Strongman Wonder Pack hena ĩgũteithagia na kĩyo mix nĩgetha rĩrĩ Strongman Wonder Pack nĩ ya kũharĩrĩria muthuri ũcio atĩrĩrĩ atige gũkorwo na athuri aingĩ nĩ mararĩra mũno nĩ gũkorwo na erectile dysfunction atĩrageria gũkiria kĩga nĩ soft gĩtirarũgama gĩtireka atĩa gĩtirahota kũrũgama ũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũrũgama kĩga kĩu nĩgetha kĩhote kũingĩra thĩinĩ wa mũtumia kĩo nĩ gũkorwo gĩ firm na kĩrũngarũ kana kĩgonyoku whichever direction Ngai akĩũmbire ndiĩ no ũcio ũrakũrutire gũthomithia. Okay, you are teacher. Strongman Wonder Pack nĩ ya gũteithia muthuri agĩe na prolonged ejaculation nĩ kũrĩ honey gel ya muthuri ũcio wĩna erectile dysfunction kabisa ndarĩ arokeria na honey gel njĩra mũndũ ndakamenyere ĩyo nĩ honey gel nĩ ndũĩ nĩ kĩndũ thondekete na ũkĩ na black pepper na black seed oil na ginseng na kĩndũ kĩngĩ ũgakunda gaciko karĩa kanini tu once in every 4 days. Ĩyo ĩtũmaga kĩ? Niĩ nĩ batiĩ gũkunda. Aca, we ndigakũhe. Ndiheaga muthuri ũtarĩ na mundu munini ena hinya muingi ndirahe muthuri ucio uremetwo piu na kiga gĩake gĩtirarũgama rĩngĩ nĩ aremetwo nĩ tondũ wa ũkũrũ nĩ tondũ wa mũrimũ wa cukari gĩtirarũgama na hanini na kana kĩrarũgama hanini gĩgakua ucio nĩ ndimita jam starter no good jam starter kana honey gel na wenyo Strongman Wonder Pack ĩrĩa ĩthondeketwo na mwiri ashwagandha indo iria ciratũma mwĩrĩ waku ũikare wĩna hinya no hote gwambĩrĩria thabarĩ no kinyie mũico tondũ rĩu ningĩ kwĩna angĩ nao mena premature ejaculation aranjĩrĩria aratigira gatagatĩ kana o rĩrĩa thikũ hana ta araingĩra agaita so iyo nĩ ĩteithagia ũguo nĩ kũrĩ na sex lubricant nĩgetha kuo magararĩ handũ ha gwĩka njĩraga thuri mata atĩ aca mata maku mena bacteria nyingĩ mũno mena gĩko kĩingĩ mũno tiga kũhũthĩra mata kũlubricate kana gũtenderia mũtumia waku hũthĩra tũmaguta tũu ũkĩrai ti marathon ti gũteng'erania mũrateng'erania mwĩre ndaigua ta kũmire sawa reke tũmaguta tũu tũigwo haha kandũrũ-inĩ gaka ke hakuhĩ na gĩtanda itĩrĩria tũmaguta tũu ona twaingĩra thĩinĩ wa mũtumia tũtimũheaga infection nĩgetha narĩ mũtendere na mũtige kũiguithania ruo hena tũmaguta tũu hena ka dark chocolate ka mũthuri na mũtumia wona marĩa makenanĩire tondũ nĩ magnesium mũkĩmumunyanaga ndĩrenda kwĩhoka atĩ andũ nĩ mamumunyanaga andũ thikũ ici no mamumunyanaga ndĩrenda kwĩhoka andũ nĩ mamumunyanaga agatenderia mũtumia na mũthuri nake agakenũka nake mũtumia ndĩna ka package gake ga slippery aiva gagũtũma atendere na ahote kũruta maĩ macio wega na kwĩna Simos kwĩna Happy Vagina nĩ ya kũrigĩrĩria infections ndĩhagagwo na thĩinĩ hagagwo igũrũ tu nĩgetha ndũkagĩe infections nake mũtumia ũrĩa nerves ciakuire rĩ nĩ ĩrĩ kamendo getũmaga ciĩke akaigua kenete rĩu atumia nĩ manjĩraga ndakehaka thikũ 2-3 ndĩraigua ndĩ mũkenu no tiga gũtũma ũigua ũguo kau nĩ kĩrĩa gekaga rĩ nĩ gũkĩria gũkĩragia nerves iria cirakuĩte so gatikoretwo ndiakombagĩra kwa wĩra ũcio no hau gatagatĩ gagĩtuĩka ka wĩra ũcio mũtumia ũcio kwĩna kombucha ndiakorire Uganda ũngĩthiĩ handũ wĩtie kombucha mamenyaga we wathiĩ gwĩkwo ndirĩ ũndũ ũngĩ tauni no nyuo kombucha
niyo kombucha ni guhea utiri mundu tago ni kunywa kombucha ginya mwana ginya mundu mugima niki kombucha niki ni probiotic niki ni bacteria njega iria wikagira thiini wa gati yaku igathie guteithia mwiri ngothi yaku njuiri ndwara magoti mwiri waku wothe no hote guthie kioro wega but kombucha nayo ni kwina tumia makwiraga hai ndanywa njigua ngenurukite igwata de no nduroka Okay, product ici ciothe because for the sake of maratwira ni ni mendaga product ici ciothe mangiciona ko. Yes, tutawira na kambuni itagwo R&B ni weno Rejuvenating Nature's Beam. Ugithie online urore www.rnb.co.ke ni uguthie website ni urore wone ni kiwe ukwenda uode. Number 2 no uhure call center itu. Call center itu ni +254 711 621563 +254 711 621563. Ugithi social media handles ya kwa ciothe Facebook, Instagram, TikTok ya kwa ganiro rire no ndirambiriirie ingi Caro Your Health Coach _Wamurio kuni TikTok, Facebook na Instagram ni Caro Your Health Coach. Ningi twina R&B Mwea, R&B Mombasa, R&B na Nyuki, R&B Nakuru, R&B Thika, R&B Hurlingham, Uganda, South Africa, London, Liverpool, Belgium. Icio ciothe andu aciato we are coming there very soon. Yes. Turoka kuu uguo na ihenya muno tora kungioteteka na matwendete muno na Texas. Yes. Actually na hena na San Francisco reke nguo ni hena gacati wakio tuonie thuruari ni gacati gaka ndarehirwo ni mundu gakuma San Francisco Florida. Thank you ucio randeheire ndimui kora kihutia nyondo takiri thina kiri ciakwa ni ciaku ni thina niwe ucihutie riu ni horu thimu kuma Netherlands. Netherlands. Yes. Na matwire matwiroragira muno people from Netherlands. Thank you so much. Asante sana tugacokeria ngatho cia manyo na hena mundu rahurire thimu kuma kuria gwa Pope niku Italy. Yes, kuria Rome na atwe ni matwiroragira kigeithia Pope mumere mo Cristiano wake haha ri ithu twabothi bara githimbi kiria githimbaga andu aguku thiri mara ndimwitikiriku ndimugatare kimurumu. Thank you so much for the love. Nitukenaga muno so much na tugakena muno tondu wa information ona feedback ira mutuheaga nitukenaga muno hingo ciothe twahingurie conversation nigetha tuhote guteithania. Aikorwo wina thina ugutindikaga don't keep quiet nituguguteithia thina wothe tungiota gwika kuria guothe tungiota gugutwarithia no tuhote guguteithia na njira makana iri ingi. Can you ugecigo ciaku cia mwisho? Karibu sana kuria Rongai Kenya. Tuma tuthie Rongai tugumutwara Rongai. Rongai ndathondekire center itagwo Healing Rain Oasis ya guthondeka muno andu aria maragerera through grief ngoretwo ngigerera grief ni uyu guo na ndimiciaga social media ini ciakwa ciothe nigetha andu angi magie na confidence. Grief ni kieha gia gutigwo ni mundu rendete kana kindu. So Healing Rain Center ni kundu ngiuka ukome utuku mwe ni 2,500 tugukuhe irio cia unduire witu tukuhe handu ha gukoma tukuhe kindu gia kunywera ni turi na library na ni turi na handu ngiuga mbu ndirathondekire karumu soundproof ungiuka ugebu ukae urikie na ungikorwo hau ungikira motuku maingi ni ukiheo foot bath kwina massage kwina indo icio ciothe. Karibu sana Healing Rain, an oasis of care for caregivers. Yes. Why can't you start a rehab? Oikinya okahora. Me, I'm a man of God. Yes. Uraona rehab. I think you can do better. Wow. You have knowledge, capacity na ki nigetha riri andu aria meguku ri there are a lot of people meguku na ti tiku ate matingire hathi have but no kwaga maraga riri tora twina smeki haria na kuu Rongai ku Healing and Rain ri hakorwo hena rehab. Okay, nito gai hingura mirago ona Healing Rain ni twekaga therapy ya psychology na ni twekaga therapy ya grief therapist na ni tukoragwo na sessions cia andu aria mara grief once in a while tugathie niyo na ni ndi umwe wacio ungifuata social media yakwa Caro Your Health Coach Instagram na Facebook ngoretwo ngishare muno my grief journey itegwitigira nigetha tukorwo tugithii tukiaranagiria ni turi funeral directors wina wakwirwo ni hindi ya kieha urageria gwiciria kwigaria urate tugoka tugaguteithia gubanga mathiko macio uria event organizer mekaga uhikini ginya mathiko ini magagwikira uguo iguru ria macio mothe
ningenete ni nyu muno ni wendo wanyu Ngai amurathime amwike wega na tauni iria tugugiuka next ri tutigugikwira tutigukwira na mama kiri haha yes karibu sana. Thank you so much. Namba ya no maheo ciothe namba ciothe cieho na kwina ndingi muno munginyaga nigetha mukinyire Karo tafadhali namba yake ya wabici ungihora uge ni ukwenda kumwaririria ni ukwatendwo oguo Karo akoragwo busy. Even me I'm a very busy person no tutigira guguteithia tondu ni no nginya tuguteithia na mwitikire tuma erorji tu mutwendete na tumwendete ni ndi R&B school na ni thomithitie andu angi aingi na ngugiwe muira wanoka graduation na ni uguke ngi December please itikira ikuonwo ni mundu ungi tondu nani ndingihota kuona andu othe wona werwo ndire available tondu tariu appointments buketwo nginya October so please itikira tu andu ciothe ari mundu othe uraruta wira R&B ni athomithitio sawa ugetikira tu kamariri ugurerwo ni ngugi na rimwe yanko akuhe namba ugagitiga gukira Kara kwenda andu mendaga uke direct ati hurire Karo ni ngumuhure ona ni rimwe ndimuhuragira ndimunyitaga tukoragwo tugika maundu mangi maingi. Thank you so much. Asante sana tugagucokeria ngatho cia mwanya muno Kenya dia migunda tari na Africa no marendia migunda itagwo Barista Gardens ani ndiregwateire na wewe ndiraigure wina broti igiriku eko ni kwenda gutuika ni tata wa murio kuria Barista Garden already ni agurite broti igiriku uguo Barista Gardens ni kundu kwega muno kihingo kiria mairigite nakio ni mairigite na thitima magacoka ni mekirite mai nginya barabara uguo mekirite matawa street light uguo ni Barista Garden kia ni kia muigana wa 50 by 100 already ciringi 350 wariha cash wariha na meri 6 ukara ciringi 400 can you imagine gutigitumi kigigirie wigire broti twika ni iba watata wa murio mwikage nake kuria Barista Gardens namba ya Simon 0713642221 nigetha wigire mugunda tafadhali guthuka ku nigetha wigire mugunda nigetha nawe uge ihinda tari ni wegira kabroti finally Jimmy ari okuo no arathoma wa Promito anathoma ndiamuri wewe soma tatupata tu hapa we encourage you thina mbere guthoma tutingigitura andu akiguothe haha Dari ukezo wega dire kade ora kuna madaktari ta Apostle Maina James Ng'ang'ani daktari asiyejua kusoma wala kuandika ndi doctor na bado na niahujagia kiugo kia Ngai na mwaki munene agatwekira thimo kinene muno Promito mari okuo we mwega ritwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ Promito ngwenda gũkũria atĩrĩ nĩkĩ kĩgiragia ũkorwo wakĩte gwaku na nĩwagũrire mũgũnda nĩkĩ gĩgirĩtie uge nyũmba yaku ya gũikara ona kana nyũmba yaku ya gũkomborithia gũkũ kwa Promito tukwĩraga tũgũteithagĩrĩria gwaka ũtarĩ na mbeca ciothe ũtigwo ũgĩtũrĩhaga o pole tukwĩraga wethe o 30% kana ona 40 gũthiĩ na igũrũ icio ingĩ nĩ tũgũkombithie na tũcoke tũgwakĩre nyũmba yaku kwa ngerekano tarĩu nyũmba ĩno ũrona haha ĩ mwena wa Rũirũ mwena wa Membley mwene rĩrĩa atũiguire na akĩigua ũrĩa twĩkaga agĩũka agĩtuonia mũgũnda wake agĩtwĩra nĩ arenda nyũmba iria twĩtaga duplex wĩna nja ũrona tarĩ nyũmba ĩmwe no waingĩra thĩinĩ nĩ ũgũkora nĩ nyũmba igĩrĩ citiganĩte na ciraingĩrĩrwo kũndũ ngũrani tondu ni endaga nyũmba ĩmwe angĩhũthagĩra na gũkomborithia rĩrĩa atarĩ gũkũ nake yake ya gũikaraga rĩrĩa oka gũkũ ũguo akamũthũkũmagĩra ĩrĩ o compound-inĩ ĩyo nyũmba ĩyo agĩũka agĩtwĩra meciria make tukĩmũcorera tondu nĩ tũkoragwo na architect aitũ a gũcora tukĩmũcorera na nĩ tũrĩkĩtie na mũciĩ wake ũhana taũ rĩu tũtigĩtio gwĩka landscaping kanini o gũkũ nja nĩgetha tũmũnengereria mũciĩ wake ambĩrĩrie kũũhũthĩra ũguo nĩguo tũrakora tũngĩka na mũgũnda waku kana kĩea gĩaku ũngĩtũnengera kũringana na kĩrĩa ũtanyaga we gwaka we wethe 30% na no wambĩrĩrie gũsave oro kahora 30% ĩyo ũcokanĩrĩrie na ithuĩ tũcoke tũgwakĩre nyũmba ĩyo ĩngĩ ũtigwo ũgĩtũrĩha tũkũhe nginyagia kahinda-inĩ ka mĩaka 7 kana mĩaka 5 o ũrĩa tũngĩiguanĩra kũringana na thogora wa nyũmba yaku kana no ũhane mũndũ ũyũ nake nĩ customer witũ akoragwo nja wa bũrũri na akoragwo kũrĩa mwena wa Europe na twendaga kumwakĩra gũkũ mũciĩ gwake nyũmba ĩno ya 4 bedroom mwena wa Nanyuki agĩũka agĩcagũra nyũmba ĩmwe itũ iria tũkoragwo tũcorete gũkũ tũkĩmũhe nyũmba ĩyo rĩu nĩ tũmwakĩire mũciĩ ũcio na tũgathiĩ tũkũrĩkĩrĩirie na rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩmũnengereria nyũmba ĩno no gwethe nginya 30% aitwĩra twake nyũmba ya mbere tondũ nĩ akwenda gwaka ingĩ nyingĩ cia gũkomborithia ona ingĩ cia kwendia tondũ kwao nĩ very prime iria ingĩmũteithĩrĩria ũguo nake ũyũ kĩaga-inĩ gĩake mwena wa Naivasha gĩatũraga gĩthakagĩrwo nĩ ciana ng'ombe ikĩrĩithagĩrio ikĩhĩtũkagĩra hau hake no rĩu nĩ tũrĩkĩtie gũconvert kĩaga gĩkĩ tũgagĩtua mũciĩ
muciĩ wa 4 bedroom pitch roof ĩno tũrĩkĩrĩirie rĩ muciĩ wake wĩrĩndĩ wa kũhũthĩra o nake okiria gĩuka agĩtũnengera agĩtwĩra kĩa gĩkĩ nĩkĩo gĩkĩ agĩtuonia agĩcagũra mũcoro witũ tũkĩmuonia kĩrĩa tũkũmwakĩra na rĩu nĩ tũrĩkĩtie kũmwakĩra na tũmũnengerete na arĩ na mĩaka igana ũna ya gũthiĩ na mbere agĩtũrĩhaga arĩ na mũciĩ wake kana nyũmba ĩno ĩ mwena wa Kitengera na ĩno tũrambĩrĩirie last year o ta ici ingĩ na rĩu nĩ tũrĩkĩtie gwaka mũciĩ na kũrĩ tũgũkorwo tũkĩũneana no 5 bedroom na nĩ kuona ũrĩa ũrĩ mũnene agĩũka agĩcagũra nĩwe wendaga warĩ na meciria ma kĩrĩa endaga ũguo na ithuĩ tũgĩcora magĩikara na architect witũ ĩgĩcorwo nginyagia nyũmba ĩkĩingĩrana agĩetha 30% ĩrĩa asevaga o kahora rĩrĩa aiganĩria agĩtwĩra rĩu ambĩrĩria gwaka tũkĩambĩrĩria gwaka tũkĩmũkombithia mbeca icio ingĩ na rĩu mũciĩ naguo nĩ ũrĩkĩtie kũrĩkĩrĩra haha na nĩ njũĩ ndanakuonia maita maingĩ haha tũrĩte hatetwo mahuti kĩarĩ kĩara na wanaigua nginyagia mwene akiuga hihi kũrĩ video-inĩ citũ rĩu haha nĩ tũgũtuĩte compound ya mũciĩ na tũgathondeka mũciĩ wa kwĩrorerwo ũrathiĩ andũ makĩhĩtũkagĩra makĩroragĩra tondũ rĩu mwene nĩ tũmwakĩire mũciĩ wa 4 bedroom pitch roof mwena ũyũ wa Kahawa Sukari rĩu mũciĩ ũyũ naguo nĩ tũgũkorwo tũkĩũneana mwene ndekũbatara gũkombora rĩngĩ kana gwethagĩrĩra gwa gũkoma rĩrĩa okĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya tondũ rĩu ena mũciĩ wa kwĩrorerwo ũrĩ haha ũguo nĩguo tũrakwĩra ũngĩka tũrenda tũhũrĩre thimũ 0729506506 0729506506 kana ũtwandĩkĩre email we wendete kwandĩka email info@promitoltd.com ũtwĩre ndĩna mũciĩ na ĩno nĩyo nyũmba ĩrĩa ndĩrenda gwakĩrwo ũtuonie nyũmba ĩyo kana ũcagũre imwe citũ na ithuĩ tũgũteithĩrĩria wethe 30% na no ũhingũre account wambagĩrĩrie gũsave o kahora tũcokanĩrĩrie 30% ciaigana ũtwĩre twambĩrĩrie gwaka tũcoke tũkũhe mĩaka igana ũna ũrĩhage o polepole ũgĩe gwaku nyũmba ya gũkomborithia kana yaku ya gũikara ta ũrĩa ya wona tuhurire thimo ũmũthĩ nigetha tũtituĩke a gũteithania. Thank you so much, asante sana. Thank you. Urikane mweri cigana mweri 3 September nitũrathi kũrĩa mũciĩ gĩcagi kũhingũra nyũmba ya mathi na tugacokia ngatho cia mwanya nĩtondũ wa wendo waku. Thiĩ na wega tigwo na getikagire tune hĩndĩ wĩngĩ nĩ njĩtagwo Ngũ wa Karanja MC mũbui wa mbere ya Marigo ũyetagwo tata wa mũrĩo kana mama wa mũrĩo. Thank you, tunawapenda sana. Asante. Asante.